Mwena wa Mũkũrwe kaunti-inĩ ya Nyeri, arĩa marauma ũkombo-inĩ wa njohi mena mweke wa kwamũkĩra gĩthomo gĩa kothi cia moko. Ũũ nĩ thutha wa wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kagucia gwĩkĩranĩra ngirimiti na rũhonge rwa KCB Foundation nĩguo kũhotithia makĩria ma mbeũ njĩthĩ 5,000 kwamũkĩra gĩthomo. No kwambĩrĩria gũkũ Mũkũrwe-inĩ, no nĩtũramenya nĩ ũhoro gũkorwo gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo makĩria nĩ tondũ wa kũgĩa na technical skills. Na kũruta ũguo tũraruta wĩra na the local existing TVETs na vocational institutions iria ciĩkuo, and we know in the country we have quite a number of TVETs and the vocational training institutes. Mbeũ njĩthĩ arĩa matũire morĩire ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩo morotetwo nĩ mũbango ũyũ nĩguo magĩe na ũndũ mareka meherera ũrebi wa njohi na ndawa cia kũrebia. Nĩte atĩ nĩtũkũbatara kũnyitĩrĩra andũ aitũ ethĩ nigetha magĩe na skills ingĩhota kũmateithĩrĩria maume kũrĩa shopping centers-inĩ nigetha mahote kũgĩa na mawĩra ma kwĩrutagĩra na moko mao. Na mbeũ njĩthĩ arĩa maragunĩka na mũbango ũyũ makiugathĩrĩria kuona aingĩ matirarĩ na ũhoti. Tũtikũmũlet down, nĩtũkwĩyumĩria twĩtĩkĩre gũthoma icio kothi nigetha mwisho tukona matunda. Nĩtũkenete mũno na nĩtũramũcokeria ngatho mũno nĩũndũ wa initiative ĩyo na partnership ĩyo. Jerry Kĩhara ũrĩa ũratongoria rũhonge rwa KCB Foundation akiuga manyitanĩire nĩguo kũmahotithia gũthoma kothi ingĩmateithia. Arĩa mena kĩo nĩ mekũheo seed capital kana startup toolkits, akorwo nĩ mũndũ wa fundithio plumbing anengerwo tools iria ekũhũthĩra. Njamba njĩthĩ ciona kothi ici nĩ ikoragwo igĩteithĩka na ciateithĩka magĩa na kothi ici cia moko kinya maũndũ maya tũraria ũhoro wa housing nĩo marerutaga mawĩra maya. Gũkĩrĩ ũguo nĩ marerirwo kũheo mĩeke ya mbere harĩ mawĩra marĩa marĩtwarithagio na mbere na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra Mũkũrwe-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.